Ituria kĩeha nĩrĩo rĩkũgũmĩire nyũmba ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Moro. Andũ a bamĩrĩ na arata arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Arĩmi magĩkinyia nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Laban Mutura ekinyirie gũtambũra mwĩrĩ wa gacũcũ gake ka ũkũrũ wa mĩaka 14 koĩkaine ta Penina Wambui, ũrĩa nĩ mũrutwo wa thukuru wa thekondarĩ wa Elbagon DB, ũrĩa onake arakuĩrĩire matĩna manini kuma mũciĩ wao. Ndĩrahũrirwo ndĩ mũciĩ, ndĩrahũrirwo nĩ andũ thimara ngari yaruka barabara na yuma na ciana cia thukuru na mwana ũmwe mwana wa wakwa. Rĩu ngĩteng'era gĩthiho nĩ gagarũra nĩ atĩa rĩ andũ marangiria nginya gũtũgucia nĩ maramenyete kũrathiĩ na mbere. Tũhũrĩtwo nĩ ihũra rĩtahana kwa niĩ ndiũĩ kumĩra ndĩndako matondu mwana ũyũ nĩ nderete kuhana te ona ndiũĩ ndirĩ kuhana ndiũĩ. Onake Susan Wairimu nĩ arĩkirie gũtambũra mwĩrĩ wa mũrũ wake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa ũrerutaga kothi ya gũcinĩrĩra mwena wa Elbagon, gũkũ nake Kĩarie Mbũrũ agĩtambũra mwĩrĩ wa ithe harĩa ataramenyaga ararĩ ũmwe wa arĩa marakuire, ona thengia wake kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia arĩa maragurarĩte. Arakorirwo akiuma harĩa athiaga kwĩrutĩra kothi yake hanini na gũkinya na mũciĩ harĩa Arĩmi nĩho mũtino wake ũronekeire. Ndĩrahoya tu niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩteithia thaa ici, nĩ tondũ kũrĩa ndĩraruta wĩra kwa mahũa contract yakwa ona nĩ gũthira ĩrathira na ndirĩ na ũhoti, ndirĩ nĩ atĩa na ndĩna twana tũngĩ ndiramenya nĩ atĩa. Araumaga thoko akinya stage ya gwitũ nĩguo ngari ĩragũthagũthirwo nĩ conductor atĩ ndereba aramera nĩ yathira mburĩki, nĩguo ĩraikũrũkire harĩa kĩanda ĩrathiĩ cirakorana na rori ĩramĩgũtha. Itekũmenya baba witũ ararĩ hau, ngĩhonokia acio angĩ marakayaga, ndiramenyaga baba witũ nĩ ũmwe wao, no kwa bahati mbaya arakĩrĩ mũkuũ, ithuĩ tũrahonokagia arĩa mararĩ muoyo, rĩu tũratigana na acio mararĩ akuũ itekũmenya ũmwe nĩ baba witũ. Twacoka mũciĩ nĩguo ndĩrahũrire thimũ ya baba, ĩro ũyũ nĩ OCPD, aranjĩra baba e mocarĩ aruta thimũ ĩyo mũhuko, aratwĩra tũrokanĩre rũcinĩ na nĩkĩo njũkire mocarĩ ku-identify kana nĩ baba. Harĩ andũ 12 arĩa marakuire, 7 nĩ a kuma itũra rĩmwe rĩa Arĩmi, aikari makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo mahote kũmahurũkia, kuona nĩ igũtha inene mũno kũrĩ o. Twĩna thĩna mũno itũra rĩrĩ ritũ tondũ rĩu nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ andũ 7 thaa ici megũkũ mocarĩ, na aingĩ nĩ akĩbarũa kũu kwa mahũa toguo mũirĩtu ũyũ aroiga. Rĩu wĩra ũcio wĩ moko-inĩ maitũ, nĩkĩo tũrahoya thirikari mũngĩũka itũra rĩrĩ ritũ mũtũteithie. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ, mĩĩrĩ 10 nĩ gũtambũrĩtwo nĩ endwa ao, gũkũ mwĩrĩ wa mũtumia na wa mũndũrũme ũkĩaga gũtambũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.